Ngatho ngakwamukira mwena wa studio toguo akorwo gitariria ni matwe thibitari-ini munene wa Kiruguya guku ni gicigo-ini kia umbunge gia Kirinyaga ya gatagati na toria mwiroreri wa korona ni mihango ya gukorwo ya guthambia thakame na imwe ya iria garakorwo ikirugamirirwo thikũ ici ni mubango wa urigiti wa SHA na tuko tukinyitanira na amwe aria makoretwo magithie na mbere na mutaratara uyu matutaririe ona family ciao ikoretwo magithie na njira ihana atia thabari ino ya SHA ikoretwo igithie atia na nio magukorwo magitwira na njira ndaya mamukwiriria no twire twakuona muthenya wa muthenya ukire guku guthire atia na niki kurathi na mbere ithe turetire ndambira maritwa Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Caroline Nyaguthie ndetiete mamu wakwa akoretwo agĩthĩnio nĩ mũrimũ wa mbigo mwaka wa gatano okaga dialysis na njuge ni ta SHA nĩ tũteithĩtie tondũ ĩtũrĩhagĩra o bingo na kũrutia thici ya kũrutia March mamia akomaga o bingo na tũngĩte kĩndũ tũrĩhaga takorwo ite tũteithĩtie tũngĩendetie mĩgũnda tũkendie ng'ombe tũtingĩtigĩirwo na kĩndũ ni bakwa nĩ tũteithĩtie mũno no kaga wiki maita merĩ dialysis na gũtirĩ kĩndũ tũrĩhaga na tajira kuringana na uria andu makoretwo makiuga ringi mubango ringi no ko ringi nduraruta wira thiini wa dialysis kuri kindu murihaga kana gukora guthia gute kindu turihaga ona kindu okaga akathambio mbigo tukiinuka nake gute kindu turariba Waziri ndenda undaririe unjire mutambo wa SHA ni urakorwo kirigita arwaru aya mbigo kana kurakorwo gwithia atia muramenya wega ni koretwo igitethia andu no boro wa kuribira andu iria ari NHIF mbere ni iratethereria nginyagia umuthi kuribira andu aria makoretwo me kuthibitari ya public ona thiini wa facility ringi cia private wathi kuthambio thakame yaku kana wina murimu ucio wa mbigo SHA ni iratikira kia na igatuika ya kuriba expenses icio mwiroreri wakwa uguo niguo maundu makoretwo magithie na mbere na muno makiria guku thibitari-ini wa Kiruguya na amwe marakorwo magitariria makauga ati mutaratara uyu wa SHA ni ukoretwo kimateithia na muno makiria gwakinya ni uhoro wigie guthondeka kana kurigita maundu megemaine na higo handu-ini ha Inooro TV gicokia mwaro mwena wa studio njitagwo Boni wa Thuku.